Agũcokia macembe nyumagare thiĩ kũrĩa njũĩ. Ndambĩrĩirie rĩngĩ Smiles, ngĩgĩa na hinya, ngĩra Ngai nĩ wega. Ũguo Tiga tiga nĩwe Ngai ndingĩrathirire kwenda-inĩ gwa thũ ciakwa. Kuma hĩndĩ ĩyo 2009 waina, ũracokire kũina rĩngĩ 2016? Yes. Gatagatĩ-inĩ kau nĩkĩ wekaga? Gatagatĩ-inĩ kau ndakoretwo ngĩruta wĩra na Kenya Power, ndĩ contractor harĩa Nyĩrĩ, harĩa Dana Center. Ngwĩciria ngĩremwo nĩ kũ-balance o ũrĩa mũndũ Na rĩu tiga kũina, rĩu thikũ ici nĩ atĩa ũngĩ wĩkaga? I'm also in Kenya Power. Ngoragwo na contract kũu. Ũguo nĩ ũhandaga ikĩngĩ? Ndirĩ mwena wa ikĩngĩ. Wĩ Ndĩ mwena wa wa kĩ? supply. Supply? Yeah. Supply ya kĩ? Indo itiganĩte. Oh. Asante sana. Na ndĩrakĩona wĩna mĩbango ya kũrugũria rwĩmbo rũrũ. Nĩ ngũrũrugũria Smiles. Twĩre nĩ rĩ? Nĩ ngakorwo ngĩrũrugũria kũrĩa Ngangarithi. Ngangarithi nĩ ĩrĩ Nyĩrĩ town, harĩa Classic, hakuhĩ na Ngangarithi AIPCA, na gwakorwo kũrĩ Sunday ĩno yũkĩte, mweri 3, mweri wa 7. Na nĩ ngakena mũno. Ingĩkona. Ĩgakorwo kũ? Ngangarithi AIPCA, Nyeri Oh, town. Idi. Kanitha. Kanitha-inĩ wa Idi. Kanitha-inĩ wa Idi. Na njiguaga mũtiendaga wana ũcio. Na nĩ twatigire maũndũ macio. No bado mũtiendaga. Tũthiaga o kahora we. No nĩ tũkĩgeragia. Athuri no mokaga na mĩkwanja? Aca. Rĩu athuri arĩa mekuo mena hinya rĩu matiĩtirimagia. Oh. Yes. Haya, rĩu Sunday no mũgakorwo hihi nao? Nĩ twakorwo tũkĩ expect mũndũ ta Regina Muthoga, Jordan, Mary Wangeshi, twĩna Daudi wa Chris, twĩna Sibisa, twĩna Mirugi Edition, tũrĩ na Anita Charity Nicholas, Nancy Wahome, twĩna Willy, na tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sami Irungu. Acio othe nĩ makorwo magĩũka. Kotanagĩta andũ a mũkũrũ-inĩ? Andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ nda invite Smiles. Ndamũ-invite haha kamera-inĩ na nĩ njũĩ ndakangũithia. Nĩ agoka arũgamĩrĩre andũ a mũkũrũ-inĩ. Nĩ David Mambo. Na David Mambo nĩ agoka. Nĩ Grace Mwai. Grace Mwai nĩ twarĩtie nake. Anjĩrire nĩ akani join later. Na hena kanda ĩngĩ ya mũkũrũ-inĩ ĩtagwo John Njagi. John Njagi nĩ agoka. Marĩ na kũrũga wa Wanjikũ. Yes. Ũguo magoka mwena wothe? Ĩĩ, nĩ magoka. Nĩ makaheo kanya? Nĩ makaheo kanya. Nginya niĩ nĩ ngaheo ga kũina? Ĩĩ, nĩ ũkaheo. Tũtingĩkũima. Ona indĩ wa Idi. Ona ũrĩ wa Idi. Agĩcokerere. Kanitha gaitũ nĩ twendete andũ. Na Othe. twendete andũ othe. Twendaga moke gwitũ mahonoke. Na mende Ngai na mainagĩre Ngai. Rĩu mũndũ ũyũ ona no gũgĩũke kĩũndũ tũrũgame na ngũri ĩyo. Noguo. Aya, tũririkanie nĩ rĩ, nĩ rĩ? Na nĩ Nĩ kũ? mweri 3, Sunday ĩno yũkĩte, harĩa Ngangarithi AIPCA. Mweri 7. Mweri 3 wa 7, coming Sunday. Tũcemanie kũu na ndũkanatĩre. Ndingĩgakuona nĩ ngakena. Mũgoka muoni support. Thank you mũno, na Thank you. ndakĩrwo ngũgeithie nĩ andũ aingĩ mũno nĩ gũkorwo ngĩmathoma kahinda gatakĩrĩ kũraihu ũguo. Ngĩkũhe kanya gaka ũguo ũkĩgeithie andũ aigana ũna. Ngwamba kũgeithia aciari akwa, Miriam Warũkĩra Kĩbayo e kũrĩa Ũthaya, ngeithie auntie ciakwa, uncles, ngeithie in love, Mr and Mrs Kĩbanga me Karĩma, sisters and brothers, cousins, andũ aitũ othe harĩa mũrĩ mũgeithĩke. Njoke ngeithie kanitha wa Ngangarithi AIPC, kũu nĩkuo thomaga na nĩo mahostĩte Sunday. Ndĩmere Ngai amarathime na ndĩmendete nĩ ũndũ wa support. Ngeithie chairman wa kanitha etagwo Mr Wagatwĩri na Esau nĩwe secretary na kĩama gĩothe gĩa kanitha na kĩama kĩa mwako, nĩ ndamageithia mũno na njuge marathimo. Asante. Ndigĩrĩrwo nĩ mashabiki na andũ arĩa othe twĩnao ngurubu-inĩ yakwa ya WhatsApp arĩa tũrabanga no igongona, Ngai wa muoyo amarathime. Na fans makwa mothe a Facebook, Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Thank you. Ndaigua wageithia in love. Ndinaigua love. Oh, ii nĩ mahĩtia ingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia love. Thank you nĩ kũndirikania. Reke njoe kamweke kau ngeithie my love, Lucas Mugo Kĩbanga. Nĩ ndĩmwendete mũno. Na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai amũige mĩaka mĩingĩ. Nĩ mũhonoku? Ĩĩ, nĩ mũhonoku. Na twana twitũ, Rose Christine, Morgan na Miriam. Yes. Friday rĩu mũthiaga kũ? Tũthiaga kesha. Saturday. Saturday tũthiaga kũgeithia aciari. Yes. Asante. Thank you mũno, ngwendithĩrie maũndũ mega biũ tũrĩkie na rũrũ rwĩtagwo Iyũkia Ngatho. Thank you. Smile. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Nĩngwendaga gũkũria ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? We nĩwonete Puragia? Njokeria thimũ Prita. Niĩ ndĩrenda kwaria na Karani. Aca mami. Ndĩrenda kũria Karani. Ndigũkũnengera. Ndũkwaria na Karani. Ndũgatuĩke kwĩra ciana ciakwa nĩ irarĩa mũno. Mararĩa kĩrĩa ithe athũkũmĩte. No nĩ matang'endo ũcio. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ta imagine ũkĩgĩra na freehold title deed na thikũ 45 onjorithia thĩinĩ wa Hope Gardens Juja Farm ploti cia 40 by 80 iria ciĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na Juja Farm Health Center ona Juja Farm Shopping Center irĩ o hau hakuhĩ. Ningĩ no ndagĩka 20 tu kuma Thika Town. Buroti ũrenderio na thogora wa ciringi 650 na warĩha na installment nĩ ciringi 700 ũkarĩha na mĩeri 6. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ũhoro makĩria andĩka kiugo plot ũtũme kũrĩ 23959 kana ũhũre thimũ 0700 343434. Nestroke Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Kwĩna ihonia nyingĩ cia mathĩna ma mĩnyoo, kwoguo aranĩria na ndagĩtarĩ waku wa mahiũ akũhe mũtaratara mwega wa kũhe mahiũ maku ndawa cia mĩnyoo nĩguo ũkinyanĩrie maciaro mega. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana hithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win. Keep up with me, come on, let's go. I love my curves and the skin I'm in. Switch it up. Wa ndwagĩthakara mũno no hĩndĩ wauma salon. Darling Abuja braids itũraga ihana tarĩ o hĩndĩ wauma salon hatarĩ nganja. Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals. If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us. I can't live without my phone. It's my life. It is where everything happens.